Riri ngwatanĩro AZIMIO ithiĩte na mbere na gũkũmithia mũnene wa borithi JAPHETH Koome na kũruta mũkaana wa kũmũhingũrĩra thitango igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa WIKI na ICC igũrũ rĩa njũragano iria ciahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya AZIMIO. Koome nĩateyanĩirie mĩkana ya AZIMIO akiuga ndĩramũhahũra. Akiaria rĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi gwa Kĩganjo, Koome augĩte mĩkana ya AZIMIO ihana maitho ma ciũra marĩa matagiragia ng'ombe inyue maĩ. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. We've no spare country. This is the country we are given by God, and we are going to protect it jealously. Akiaria ciĩgiĩ ngahĩha iria ciatumũkire na gũcũngĩrĩra ikuũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, Koome nĩateteire rũhonge rwa borithi akiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kũgitĩra mĩoyo ya Kenya na indo ciao ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yugĩte. Kwa hivyo ambaye ako kule nje anafikiria atatisha polisi, anajidanganya. Kuna wengine tumesikia akitisha ati hivi karibuni tutaenda kwa barabara kuharibu mali, kuharibu biashara za watu. Unajidanganya. We are going to deal with you family and decisively. O kahinda-inĩ kau Koome nĩamenereirie atongoria a KIUTETI arĩa matongoretie mĩrũrũngano ĩyo, akiuga ĩmwe ya mĩĩrĩ ĩrĩa yerĩkanaga nĩ ya andũ arĩa marathirwo nĩ maabitha a borithi yarutĩtwo nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ ya andũ akuũ, ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo nĩ mũtongoria wa AZIMIO Raila Odinga. A lot of propaganda out there with an intention of demoralizing police officers, intimidating them. We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people are killed by police officers. How low can some of our leaders sink? I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. And death certificates confirming the cause of death. Mĩario ya Koome yũkĩte thutha wa mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa mbunge Opiyo Wandayi kũrĩa igoti rĩa ICC rĩambĩke ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga rũhonge rwa borithi nĩ rwatabanĩrie njũragano cia kĩmumu hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ matanyihĩire 50 mweri ũmwe mũhĩtũku. Rĩu Koome nĩorĩtie Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha na kwagagia thayũ wa mũingĩ.